Treasury ni kuria kwa Besha Ministry kana kuria kwa CS ogwitwo John Mbadi marerekana ati Safaricom ino marenda kwendia gicunjĩ gĩa 15 harĩ igana ni marenda kurekereria ciringi bilioni 15 makĩenderia kambuni ino Vodacom ya bũrũri wa South Africa. Marenda mabe manengerwo ciringi bilioni 40 cash, na wona manengerwo bilioni 40 cash ni megũkorwo makĩhe kambuni iyo ya Vodacom discount ya ciringi bilioni 15. No ngirarorire muthenya wa ira kuria mohoro-ini Ndindi Nyoro ni aranegenire kuga ati kambuni iyo ni endio raithi muno. Araugire 2021 share ya Safaricom yumaga ciringi 45 kwendia ciringi 34 o share ni hathara turathi. No John Mbadi urari kuria wa Citizen TV marina gituko araugire ucio ti horo wama ni tondu thaa ici share ya Safaricom iri ciringi 20 hau. Araugire hati handu mahititi orona hanini. Gatheti ya Business Daily niyo yandikite ndeto icio. Sheshe ni hakuhe nawe.